Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ amũrathime mũno ari na ithe witũ. Nĩ tũthiĩte wega thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Murata wa Ngai TV, oho tũrĩ thĩinĩ wa studio-inĩ citũ thĩinĩ wa Theophilus Plaza, na gũkũ nĩkuo tũrahunjĩria Mwathani tũrĩ, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Mete thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 4, na nĩ twatiganĩrĩire nawe harĩa twakinyia. Either mũraini wa kaigana, ta ndirikaniai andũ a Ngai tondũ nĩrona ona inyuĩ ta mwĩtoro, mũndirikanie tũkinyĩte ibuku haha, no nĩngwendaga kamũira tũririkane wega, tũcoke na thutha hanini raini ya 4, tondũ nĩ twarĩtie ũhoro wa mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa Ngai atwaragĩria rĩrĩa twĩ toro, na atwaragĩria rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Ũguo nĩguo ibuku rĩa Ayubu rĩtwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 verse 14. Na nĩngwenda twambe tũhumbũrĩrie ibuku rĩu, na nĩnjũĩ nĩ tũkũrĩthoma hanini tondũ kĩũria kĩu nĩ njũrĩtio nĩ andũ thĩinĩ wa verse 4, na nĩnjũĩ Ngai witũ no egũtũteithia. Na nĩngwenda twambe tũrore thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa ndĩkaia. Ona no hotorokere, no hotakĩhumbũria rĩmwe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ayubu 33 kwambĩrĩria 14. Amũkwaria Mũrungu nĩaragia rĩmwe, ĩni ona rĩa kerĩ andũ mangĩaga kũrũmbũria. Kiugo gĩkĩ kũrũmbũria rĩ, andũ aya matwandĩkagĩra na Gĩthũngũ rĩ, ta twĩrei nĩkĩ, tondũ andũ nĩmorĩtie kũrũmbũria nĩkĩ, na nĩgetha tũmenye ũhoro ũrĩa ndĩrenda tũmenye. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũritũ, na nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũnene mũno, na ngahaha mũthoni ndĩroneka ndĩ nduma-inĩ mũno thimũ-inĩ, arabu mũkanjiria ta mũcundu, na niĩ nĩngĩkorwo ndĩ mwerero, nĩ niĩ mwerero gwitũ. Hau nĩ mũgũceti kĩrĩa kĩu. Tũingĩre thĩinĩ wa Ayubu Ayubu 33:14. Tareke tũmenye kiugo kũrũmbũria na Gĩthũngũ. Lucy nake nĩ akomire, na nĩwe twandĩkagĩra mwandĩki witũ na Gĩthũngũ. Nĩ tũkũgĩa na wa Gĩthweri, na nĩambĩrĩirie wĩra wega, ndimenyaga athire kũ. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩkĩ kũrũmbũria nĩkĩo ndĩrenda tũmenye, tondũ nĩ harĩ mũndũ ũrorĩtie kũrũmbũria nĩkĩ, andũ mangĩaga kũrũmbũria. Ũguo nĩ tũkũmenya. Maandĩko ma Ngai matheru makoiga atĩrĩrĩ, nĩ kĩroto-inĩ kĩoneki-inĩ kĩa ũtukũ andũ magwatwo nĩ toro mũnene hĩndĩ ĩrĩa makomete ũrĩrĩ. Mwathani arogocwo. Kĩoneki kĩonekaga rĩrĩa andũ makomete ũrĩrĩ. Tũkĩnene haha twandĩkĩrwo for God
does speak now one way, now another, though no one perceives it. Ino ni fashion iriko ene King James kani NIV hena area direda hena fashion direda yaritie wega muno tena ya kireno nitugukirora. Bwana asifiwe sana. Eragia rimwe ĩni ona rĩa kerĩ andũ mangĩaga kũrũmbũria. Maandĩko ma Ngai makoiga nĩ kĩroto-inĩ kĩoneki-inĩ gĩa ũtukũ andũ magwatwo nĩ toro mũnene hĩndĩ ĩrĩa makomete ũrĩrĩ. Nĩguo Ngai ekaga atĩa? Nĩrĩo Ngai ahingũraga andũ matũ na ũtaro ũrĩa matarwo akawĩkĩra rũri. Haha nĩho ngwendaga twambe tũranie. Ndona ta irathiĩ ũndũ ũmwe. Ndona ta irathiĩ ũndũ ũmwe. No he fashion ingĩ ngũthomete handũ no nĩngũkĩmĩrora. Ndona ta irathiĩ o ũndũ ũmwe nĩgetha kĩũria kĩu ciũria itikaingĩhe mũno nemwo nĩ gũcokia. Hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ toro, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kaingĩ na kaingĩ nĩguo tũmenyerete iroto, kaingĩ na kaingĩ nĩguo tũmenyerete cioneki. Na nĩndona Lois Mwĩhaki nake nĩatwandĩkĩra na Gĩthweri, kwa kuwa Mungu kunena mara moja, naam hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, for God speaketh once, twice, yet man perceives it not. Mwĩhaki witũ nĩatukania ũtarĩ itherũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ hĩndĩ ĩrĩkũ ĩno Ngai aragia? Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Ezekieli. Tũcoke na hau hani Ezekieli 1 laini ya mbere. Atĩrĩrĩ, mwaka wa 30 o mweri wa 4 mũthenya wa 5 wa mweri ũcio, rĩrĩa ndarĩ o kũu gũkuhĩ na rũĩ rwa Kebari, twĩ hamwe na andũ arĩa matahĩtwo rĩ, igũrũ rĩkĩemũka na niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Rũĩ rwa Kebari rwĩ mwena ũrĩkũ? Rũĩ rwa Kebari rwĩ mwena ũrĩkũ? Rwĩ gathigathini, rwĩ mwena wa mũhuro kana rwĩ mwena wa kĩanda? He ihinda rĩmwe Ngai aceragĩra andũ makomete itanda-inĩ. Mwena wa ũmotho wa Ngai ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo, nĩ ũkũigua guoko kwa ũmotho nĩkĩ gũkuĩte thĩinĩ wa Thimo 3. Na ndiũĩ kana nĩ tũkũrora nĩgetha andũ aya Ngai magerie kũnyita. Nĩ mũgũtwĩra nĩ Thimo cigana? Nĩ Thimo 3 hihi 16. Na korwo ndirahitia mũno na kamũira ũrute Thimo rĩ, na niĩ ngũrutĩre handũ hangĩ. No tũingĩre Thimo-inĩ 3. Teke twambe tũingĩre Thimo-inĩ 3:16. Rũhĩ-inĩ rwake rwa ũrĩo arĩ na ũraihu wa matukũ. Nĩgetha ũmenye wĩ muongerera matukũ rĩ, ũrotaga kĩroto kĩhana atĩa? Haya. Naruo rwa ũmotho arĩ na ũtonga na gĩtĩo. Nĩgetha ũmenye Ngai nĩ arakwarĩria na ũhoro wa kũrathima wĩra wa moko maku rĩ. Bwana asifiwe sana. Aragia guoko-inĩ kũrĩkũ? No tũkinyagĩrĩria ndũmĩrĩri ya iroto. Ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwecirie. No ũkinyagia ndũmĩrĩri ya kĩroto. Nĩ harĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ harĩ mũraika wa Ngai, nĩ harĩ Jesu Kristo, nĩ harĩ Ngai we mwenyewe. No ũyũ ũtũmagĩrwo ndũmĩrĩri nĩgetha mĩtwarĩre andũ. Na ndĩrenda tũthiĩ kahora mũno mũtigateng'ere andũ a Ngai. Gatagatĩ-inĩ gaku rĩ, na ũtũũro waku rĩ, nĩgetha ũmenye nĩ Ngai ũrakwarĩria rĩ, ũtaũkagwo atĩa? Ũtaũkagwo atĩa? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya
ti kawaida mundu kurota eyaraganĩtie ũguo na ngara. Ti kawaida, ti andũ aingĩ. Ona ũngĩrora ũkĩrota rĩ, ũrotaga ũkĩgarũraga. Bwana asifiwe sana. Na ti kawaida kaingĩ na kaingĩ mundu kurota akomete na andũ ũguo, na angĩkorwo wanarota hihi harĩ 100 kana 3%, ũguo andũ 97 rĩ marotaga rĩrĩa mũndũ akomeire guoko fulani, kana hihi odisaini rĩo gĩkomaga nayo. Iroto iria tũrotaga na njĩra ĩrĩa Ngai witũ atwaragĩria nayo, thiri ĩmwe tu ũkoragwo wĩharĩirie, ũkoragwo wĩthagathagĩte psychologically, ngoro-inĩ, nginya na mwĩrĩ waku ũkoragwo wĩ prepared. The time ũrarota na iroto njũru, ũkoragwo mwĩrĩ waku wĩ occupied na evil minds, na nĩ ũkoragwo ũhingũrĩte mũrango wa kwa ngoma. Na rĩrĩa ũkomete ũkarota iroto njũru, arĩa marotaga na ũhoro wa spiritual husbands, spiritual wife, ũkarota rĩngĩ ũgĩthĩnja ũkĩrĩa nyama, ũkoragwo wĩ well connected na ũthamaki wa nduma, na nĩ hakoragwo na kamũrango ũkoragwo ũhingũrĩte. Nĩ hakoragwo na kamũrango ũkoragwo ũhingũrĩte wĩwe. Rĩrĩa wagwatwo nĩ toro mũnene, nĩ kuga atĩ ũguo, nĩ kuga ndũremenya, ndũreigua, ona ndwĩyũĩ, ona nĩ ũkoraga wĩyaraganĩtie ũguo, ndũrĩ ndũramenya. Bwana asifiwe sana. Na ndũngĩrota ũkĩgwa irima wĩgĩtanda gatagatĩ-inĩ ka iroto iria tũrarota na iria twanarota, nyingĩ ciacio itikoragwo ci cia Ngai. Kĩroto kĩa Ngai gĩtirĩ mbara. Kĩroto kĩa Ngai gĩkoragwo arĩ ũrutani na gũkanania. Kĩoneki kĩa Ngai, haha ũnyite mũno ũhoro wa kĩoneki na kĩroto. Kaingĩ na kaingĩ kĩndũ 65% ya cioneki na ũhoro wa mũthiro wa thĩ. Atĩ ndĩronire oka na tũrumbeta na ũthikĩrĩrie iroto icio. Na nĩ kũrĩ rũgano rũngĩ ũiguaga andũ maheanaga rwa heavenly experience. Icio rĩngĩ na rĩngĩ nĩ nyendaga Ngai akangũrĩria mũno, tondũ andũ nĩ moĩ gũciheana wega na kũhenania, na andũ aingĩ ti ahonoku makinya nĩ heavenly experience. Na ndiroiga andũ matitwaragwo igũrũ, andũ nĩ matwaragwo igũrũ, no reke ngwĩre, ũthamaki-inĩ wa Ngai ti kĩndũ gĩa gũthakĩrwo. Ũthamaki wa Ngai ti kĩndũ gĩa gũthaka nakĩo. Ngai agĩgwĩta ta ũrĩa etire Samueli, Samueli ndagarũrũkire na ndacenjirie. No ithuĩ ona twatwarwo igũrũ na twarĩrio nĩ Ngai, nĩ tũracenjia tũgaikara na thĩ ta thĩ. Nĩ Ngai ũkoragwo arĩtie kweri, nĩ Ngai ũkoragwo atwĩtĩte kweri. Ta wĩcirie ũhoro wa mwĩto wa mũndũ ta Paũlũ. Maandĩko moigĩte atĩa? Harĩa mũndũ gwĩtwo Paũlũ oimĩrĩirwo nĩ ũtheri mũnene na mũgambo, na akĩigua mũgambo, kĩarĩ kĩoneki. Na mũgambo ũcio awĩigua kiugo kĩa Ngai kiugaga, nĩ kĩũrio ririo, ũnyariraga nĩkĩ? Ũguo mũgambo ũyũ woimire na mwena worĩo nĩgetha ũkũre Paũlũ.
na nĩkĩo arutwo hau atwarirwo kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Anania, na Anania nake akĩmũiya moko maminaga kuohorwo, akĩmuohora kũrĩa ohetwo, tondũ kũrĩ maũndũ mũndũ ohoragwo nĩ mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkanakorwo wĩ mũndũ wa kwĩgana iroto-inĩ kana kĩoneki-inĩ kana ũhoro-inĩ wa heavenly experience ĩyo mũkĩheagwo ũhoro wayo. Niĩ rĩ, kwanja ĩyo ĩ maithori, niĩ ndona mũndũ ũraheana ũhoro wa heavenly experience agĩthekaga, na ĩkoragwo arĩ rĩngĩ tũrũgano twa andũ gwĩtungĩra. No nĩ kũrĩ andũ arĩa Ngai oyaga na akamatara aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru gĩa ũthamaki. Nĩ tũkũbatara tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli gũkũrana mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa roho na iroto iria irĩ thĩinĩ wa roho na iroto iria irotetwo mwena wa ũmotho. Maandĩko matwĩra atĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 3:16, mwena wa ũmotho nĩ wĩyendete mũno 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 mũno, na nĩkĩo wonaga ona andũ arĩa mandĩkaga na kamotho ti aingĩ na meyendete, moigaga nĩ wogĩ mũno thĩinĩ wa thĩ, na nĩ matuĩkaga atĩ athamaki, na ũngĩ ũkoraga magĩkoroga, no maragĩkorogwo na kamotho. Ũhoro wa andũ magwatwo nĩ toro mũnene, njĩra nĩ ihingũkaga cia gũgũcerera we rĩrĩa wĩ toro-inĩ ũcio mũnene. Araika makoragwo marĩ eri arĩa magũceragĩra na mokaga kũhũranĩra gĩtanda-inĩ kĩu. No ũrĩa wairigĩra nyũmba yaku, mũraika ũcio nĩwe ũtoragia. Ũngĩirigĩra gĩtanda gĩaku na thakame theru ya gatũrũme, mũraika ũrĩa wĩ mwena wa thakame nĩwe ũtoragia. Na no ũngĩrara na matũkũya maingĩ, unless ũkorwo wĩ wa mwena wa Ngai mũno, na ũkorwo Ngai nĩ akwendete mũno, tondũ na ndungata cia Ngai nĩ igĩkomaga irakarĩte na ikarara ihũhitĩte tu nĩ marakara. Ngai nĩ agũtũmagĩra araika gũkũhoreria kũringana na ngwatanĩro ĩrĩa mũrĩ nayo na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Iroto nĩ cia andũ mahenetio nacio mũno thĩinĩ wa makanitha. Cioneki nĩ cia andũ mahenetio nacio mũno thĩinĩ wa makanitha. Iroto cia mwena wa ũmotho nĩ toti guoko kũngĩrwa bara, no nĩ kwerekagĩria bara kũrĩ andũ, tondũ guoko kwa ũhotani nĩ kwa Jesũ witũ guoko-inĩ kwa ũrĩo. Kĩoneki kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana onire thĩinĩ wa Johana wa kũguũrĩrio, kiugo kĩa Ngai kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ũthikĩrĩrie mũno kũguũrĩrio ĩmwe tondũ tũgĩthomete gũcokera o hanini. Ũyũ nĩguo ũguũrio wa Jesũ Kristo. Johana aguũrĩirio ũguũrio ũyũ wa Jesũ Kristo. Jesũ aikarĩte guoko-inĩ kũrĩkũ? Jesũ aikaraga guoko-inĩ kũrĩkũ? Ũguo ũguũrio ũkoragwo wĩ wa guoko kwa ũrĩo. Ndika nĩ tũranyitanĩra kana nĩ tũrorĩrwo andũ a Ngai. Ũguũrio ũkoragwo wĩ wa guoko kwa ũhotani, guoko gwa ita, na njĩra hũthũ. Wa maũndũ ũrĩa aheirwo nĩ Ngai nĩguo onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Nake akĩũtũma na mũraika wake akĩũmenyithia ndungata yake Johana. Ũguo mwena-inĩ wa ũrĩo nĩho ũguũrio wonekanagĩra, tondũ Jesũ Kristo eguũranagĩria kũrĩ andũ arĩa marĩ ake na kũrĩ andũ arĩa areta. Mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ nĩ gwĩtwo etirwo, na harĩa mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ etĩirwo, o hau hau noho mũndũ ũgwĩtwo Stefano oragĩirwo na mahiga.
mwathani arogocwo. Marua maria mundu gwitwo Paulo ambatagia Dameski athia kanina metereirwo ni athinjiri Ngai. Uguo mukora wa guoko kuorio ukimuria kiuria unyariraga niki? Saulo kotari mitugo unyariraga niki? Saulo unyariraga niki? Ni guoko kuorio gwathamakire. Bwana asifiwe sana. Tege twambe tutige kuoya uhoro wa utonga wa thi. Twambe tuoye uhoro wa utonga uria wokire moko-ini ma Paulo ni tondu wa ugurio. Kuona maundu maingi. Twambe tuone uguria Johana aheirwo ni tondu wa ugurio wa guoko kuorio. Bwana asifiwe sana. Gani mwihokeku. Tondu maandiko mamwitaga kimenyi. Kimenyi. Na maandiko magigwita kimenyi ri. Tari ngigwita kimenyi kia maundu ri we ngiona tari kurumwo rarumwo. No haha ni matariirie wega makoiga kuguririo kwa Johana uria wari kimenyi kia maundu ma Ngai. Ugwetirwo kimenyi ni tondu ugurio ria heirwo ni ugurio wa Jesu Kristo. Na gutiri ugurio ngi uri woneka muritu toyo wa Johana na wa Ezekieli. Bwana asifiwe sana. Ugurio kana kionekanaga kuma guoko-ini kuorio kuohotani. Jesu witu ni atuthaithanagirira muthenya na utuku. No atuthaithanagirira aikarite guoko-ini kuorio guoko-ini kuogurio. Mwathani arogocwo. Ni kuri andu aingi muno marotaga ukaigwa mundu oigane ndarota na Jesu aroka arahumba nguo. Iroto nyingi ikoragwo ci ciama na cioneki nyingi ikoragwo ci ciama no ni ciagwo ni mucukani. Ta wicirie mundu gwitwo Samueli areithirie atia na agitirirwo atia. Bwana asifiwe sana. Ugitiri wa nabii Ngai atenemetwo a Jeremia na Samueli na Isaia aya maretirwo karũĩ-inĩ gake Bali na kũrĩa kũngĩ. Ugitiri uyu magitagirwo ni Ngai we mwenyewe. Na niki kiatumire munabii mundu wa Ngai uria woimite Juda akue. Niki giatumire akue ka Ngai atamugitagira. Bwana asifiwe sana. Tajira atiriri guoko kuria kwa muorotire kwa muthamaki ucio wetagwo Jeroboamu ri kwari kuo muthoka na kwari guoko kuria kwa muguthukire gukio. Maandiko moigaga kwari guoko kuriku. Tatuiria hau umenye tafakari ya babu. Bwana asifiwe sana. Mundu uyu ari mwito-ini wa Ngai uria we nari kihumo-ini kia Ngai uria we make ni maiguite Ngai uria we no wathiki ugithira thiini wa na wathirire njira. Bwana asifiwe sana. Tondu ihe cia muthuri uyu munabii muthuri mukuru nicio ciakinyirie riboti kuri mundu gwitwo ithe. Githii makimwira ni gugukite mundu wa Ngai umite itura ria Juda na mundu ucio ni okire nahe muthamaki uhoro. Na ni ui muthamaki ndagirirwo ni gwaka kigongona kiu. Na mundu ucio wa Ngai agiuka akimutariria uhoro wa kigongona kiu. Tori igongona irakwo micii ni athamaki umuthi igatuninithia. Tondu igongona iria ciekitwo micii ni athamaki ni cirani na kanitha. Bwana asifiwe sana. Mundu uyu roho wa wathiki ugithenga thiini wake tondu ni eritwo njira iria kugerera, ni eritwo ndakarie ndakanywe
agitongorio ni roho wa ukoroku. Tigagai gukorokera irio ciene andu wa Ngai ciota gukuguithia na ciota gukuruta wega-ini wa Ngai. Wiritwo ndukari na ndukanywe iganira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia. Ugitiri wa anabii a Ngai umaga guoko-ini kwa Ngai, guoko-ini kwa wathiki. Tondu guoko-ini kwa wathiki ni guoko kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Guoko-ini kwa ũhoti ni guoko kwa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Uguo mwena ũrĩa ũguũragĩrio maũndũ mũno ni mwena wa ũrĩo, na mwena ũrĩa ũguũragia maũndũ mũno ni mwena wa ũrĩo. Bwana asifiwe sana. Ni kũringanaga na kĩroto kĩrĩa warota na mũgambo ũrĩa wakwarĩria na mũiguire na muonere wa maũndũ ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ kũrotagwo iroto cia ngima, na nĩcio nyingĩ mũno iroto cia ngima. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũmwe wa Gĩthũrai 44 arotire na akĩrota kĩroto ũmwe mũratari, no kĩroto kĩu kĩarĩ gĩakwa. Ndakwĩrire ũthiĩ ũtuĩrie maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa ndari na thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ũigue kĩroto ũbatiĩ gũkinyĩria ũ, kana ndũmĩrĩri ũbatiĩ gũkinyĩria. Ndiũĩ kana nĩ Mika na Amosi nĩ ngũtuĩria hau, tondũ ndiendaga kwaria ũndũ itekĩte upelelezi na ti kũgugo. No Ngai ũkũhe ũũgĩ na ũmenyo. Kĩroto kĩa mũndũ ndũbatiĩ kũnengera mũndũ. Ingĩrota kĩroto kĩrĩ kĩa mwana wakwa, kĩrĩ kĩa mũthuri wakwa, kĩrĩ kĩa mũtumia, batiĩ kũnengera mwene kĩroto. Na nĩ ibangagwo iroto okorwo ndũrĩ wamenya. Tarĩu he iria ciabangĩtwo cia kũroterwo Theophilus enengerwo mũndũ ũngĩ. Kĩabangĩtwo na gĩkaingĩrana. Kĩabangĩtwo gĩkabagĩka na ngakĩreherwo kũrĩa njatha-inĩ na ngakĩigua, ngathikĩrĩria na ngaiguithia. No niĩ ndoraga mũndũ wa ũguo ngakũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Iroto nĩcikanagĩrĩrio na ti gũkobanio. Ũguũrio noguo ũtangĩhota kũ-fake. Kĩoneki ndũngĩhota kũ-fake, whether you like it or not. Kĩoneki kĩhana rĩtwa Jehova. Rĩtwa Jehova nĩ rĩtwa original rĩa Ngai witũ, rĩagwetirwo kuma kĩambĩrĩria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu na akĩmwĩta Jehova. Moses nĩ Jehova. Na nĩndakwĩrire nĩ ta rĩtwa Rabii. Rĩtwa Rabii nĩ thiomi, na nĩcio mũndũ ũgwĩtwo Judasi ageragia gũthioma rĩrĩa endirie mwathani witũ Jesu Kristo. Jesu akĩmũria Judasi, waneana mũrũ wa mũndũ na kũmũmumunya, na akambĩrĩria gũcaika hau. Rabii, wĩ mũhoro. No hĩndĩ ĩyo nĩamenya kwĩthe ndioete. Ũguo harĩ maũndũ ũtangĩhota kũ-fake thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ona rĩtwa Jesu nĩrĩbĩkagwo, na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩrĩkoragwo na andũ marathaka narĩo na itherũ rĩingĩ mũno, tondũ na mũndũ ũgwĩtwo Zakayo mwĩtia mbia cia igoti
nĩoigĩte arenda kuona Jesũ ũrĩa we, tondũ nĩ kwarĩ na Jesũ Mbari na Jesũ Justo, na andũ acio rĩ, Jesũ acio nĩ mahĩngĩcaga mũndũ gwĩtwo Zakayo mũno. No Jesũ Kristo gatũrũme ka Ngai akiuga nĩ ekwenda kũmuona we, Jesũ ũrĩa original. Nĩ kũrĩ na marĩtwa marĩa original ma Ngai ũtagĩka. Rĩu na mũndũ ũrĩa wana haha Bungoma we itaga Jehova wa Nyonyi, icio no ndaimono ta iria ingĩ. No rĩtwa Jehova thĩinĩ wa thiomi-inĩ cia kĩroho ndũngĩhota kũrĩfĩka. Bwana asifiwe sana. Ta nĩ ũkarora tondũ nĩwe ũrotaga niĩ ti niĩ. Iroto cia maũndũ maku iria ihingaga rĩ, ũkoraga wĩ mwena ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio andũ a Ngai. Na netiwaki yo mũndũ nĩ ĩratuikarĩra. Ndio ndio makiuga netiwaki. Kana nĩ kwao. Bwana asifiwe sana. Ta nĩ ũkarahũka ũrore iroto ciaku iria ũrotaga ũgurumũkĩte wĩ mwena ũrĩkũ. Kĩroto kĩa mbara nĩ ũmenyaga nĩ kĩa mwena ũrĩkũ. Kĩroto kĩa ũhotani nĩ ũbatiĩ gũkorwo gĩtaũkwo nĩ kĩa mwena ũrĩkũ, tondũ mwena wa Jesũ witũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Nĩ kũrĩ andũ marotaga na macaitani, ũgakora mũndũ ũcio rĩ nĩ atuĩka ta kĩunya mbara mwĩrĩ, nĩ agĩa na attack. Mũndũ ũcio nĩ agĩa na ciĩtagwo atĩa, nyegerera, tondũ ũthamaki wa nduma nĩ woka na wa mũkora. Mũndũ ũcio agakorwo attentive atĩ mwĩrĩ wake nĩ gũcenjio cenjagia, ũkahana ta wagĩa na scale. Ũcenjagio nĩ ndaimono ikĩenda kũ-attack kĩrĩa Ngai witũ athurĩte na kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte. Ndiũĩ kana nĩ wararania na mũndũ ũrarota iroto cia gĩthemba kĩu, iroto nene. Nĩ mwĩrĩ ũcio ũkoragwo ũkĩgeria kũgarũrwo nĩ ũthamaki wa nduma ũtuĩke wao, na gũtihotekekaga, na nĩ mbara ĩkoragwo ĩnditũ mũno. Haha ndiramenya kana nĩ mũkũ understand andũ a Ngai. Niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ maragĩrio nĩ Ngai, na nĩ kũrĩ andũ meitherũ na kwarĩrio nĩ Ngai. Niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ marotaga iroto ciama na cioneki cia Ngai ciama, no nĩ kũrĩ andũ meitherũ na iroto. Mwathani arogocwo. Niĩ nĩ menyaga mbara ĩkĩambĩrĩria, ihunjio nyingĩ cia kuma 2020, 2021, 2022, tondũ cia andũ marathiĩ magĩcokagĩra makaringithania na mahinda marĩa tũrĩ ũmũthĩ, na andũ nĩ macithikĩrĩirie mũno YouTube. Mbara iria ciĩkuo ti hĩndĩ ndambĩrĩria kwaria ũhoro wacio. Ta rora mwaka wothe wa 2019, 2020, na njugire igĩcokerwo ikandĩkagwo ũhoro ũcio warĩtio mweri 21, mweri wa 2, mwaka ũrĩkũ, kana warĩtio hĩndĩ na ona kana rĩu nĩ ihunjio cia rũcinĩ kana cia hwaĩ-inĩ. Mũcokererwo maũndũ macio, mũigue maũndũ marĩa mũrona ũmũthĩ nĩ gwĩte mũrete, maũndũ marĩa mũraigua ũmũthĩ nĩ gwĩte mũrete, maũndũ marĩa ndarĩtie ma kĩgongona gĩkĩ nĩ gwĩte mũrete. Na ti atĩ Ngai ndanyonagia kwĩ mbara, na ti atĩ Ngai ndanyonagia mbara ĩkuma kũ. Ngai ndahithaga andũ ake ndundu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguũrio wa Jesũ Kristo ũyũ waheirwo mũndũ gwĩtwo, mũndũ ũyũ warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai, na ithuĩ gũkũ gwitũ gwa Theophilus tũmwĩtaga Johana Mwendwa. Johana Mwendwa ndangĩatoririo nĩ ndamathia, na ũngĩrora nĩ ndakwĩrira nĩ ndanakwĩra ũira wa Johana ndũrĩ gũkũ chapter 1, ndũrĩ gũkũ chapter 2, ndũrĩ gũkũ chapter 3. Ũira wa Johana nĩgetha nake etĩkĩre ũndũ-inĩ ũyũ wĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 21.
na ndanakwĩra hau niho ũira wake ũrĩ. Na ngwĩciria twanagĩthoma nawe ũira wake akĩruta ũira wa ũhoro wa igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ, aragia ũhoro wa New Covenant. No ũhoro no ũkorio thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 51, Isaia 52, Isaia 53 na hihi ũrũge 54 ũingĩre 56 kana 55 hau ũguo. Nĩ ũkũũkora kũu ũguo. Ũyũ ũhoro rĩu wa tondũ mũno mũno no ũwonire thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia na ibuku rĩa Zekaria kũmwe na kũmwe. Na njeti mũthoni tahoria kamũthi gaka tondũ nĩ kandaimono karahĩngĩca no ndenda kuona andũ aya makĩrũa. Kehere. Haya, ũira ũyũ wa mũndũ ũyũ wa kũguũrĩrio kĩmenyi kĩrĩa kĩarĩ mũndũ ũrarĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai rĩ, ndakwĩra ũira wake aũrutĩire kũguũrĩrio 21 na ingĩ tondũ tũtiranoga. Ũthikĩrĩrie ũrĩa aroiga, ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ. Haha nĩho aronera igũrũ rĩerũ. Ta ringithania kuma chapter 1, chapter 2, chapter 3 na chapter 21. Ũigue nĩ ũguũrio, nĩ ũmenyi, akĩmenya ũyũ nĩ ũira mwerũ, ĩno rĩrĩ nĩ igũrũ rĩerũ, na igũrũ rĩerũhĩire ha andũ a Ngai, na igũrũ rĩa Ngai gũtikĩrĩ hĩndĩ rĩrĩa korwo rĩrĩ ikũrũ. Rĩerũhire nĩ tondũ wa mũmethũri wa tũtembe na nĩwe Jesu Kristo. Igũrũ rĩerũhire rĩrĩa Jehova Ngai arekereirie mũriũ agĩũka gũkũ mũhuro wa riũa, agĩtembũrangwo mwĩrĩ, mbaru ikiura thakame, handũ haithe kũinamia ngingo agĩkena, akĩona mũriũ nĩ njamba nĩ ahotanĩte. Nake mũndũ gwĩtwo Johana wa kũguũrĩrio, kana ũrĩa warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai, kana Johana mwendwa, o ũrĩa we ũmwĩtaga, kana ũrĩa ũtaũkagwo raithi nĩwe, Bwana asifiwe sana. Oigĩte ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere, igũrũ rĩa mbere rĩa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ rĩkĩamba rĩgĩthenga. Ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira. Ciathengete igathira tondũ gũtiarĩ thakame yaitĩkĩte ya gatũrũme. Ũyũ nĩ ũguũrio ũrĩa ũrĩ na hinya wa guoko kuorio. Ndiĩ kana nĩ wataũkwo mũndũ wa Ngai. Ndiĩ kana nĩ ũraigua ta ũrorĩrwo. Haya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo tũkĩingĩra thĩinĩ wa Ezekieli hau verse 4 nĩ tũigĩte nĩ tũkũhutahutia ũhoro wa iroto cia mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho. Na ndiĩ kana nĩ wambĩrĩria kũgĩa na revelation. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, na mũnjokerie, mũrũthi ũrĩa Samson atigire oraga-rĩ, mena nyina na ithe-rĩ, magĩcoka makĩhũndũka-rĩ, githĩ matiakĩiguire mahutie Samson agĩthiĩ mũrũthi-inĩ ũcio akĩruta ũkĩ akĩrĩa. Gatagatĩ-inĩ ga gĩkuũ kĩrĩa kĩonekanire gĩa Samson-rĩ, nĩ ũrĩ weciria, nĩ ũrĩ wataũkwo nĩ ũũgĩ ũrĩa, nĩ hinya ũrĩa Samson arĩ naguo wa kũũraga mũrũthi. Mũrũthi ũgakwo mwatũ thĩinĩ wa mwatũ-inĩ ũcio karutwo ũkĩ, akenyũra gĩcere akarĩa, na akanengera aciari ake makarĩa. Ũrathi nĩ atĩ ũcio mũrũthi warĩa ũkĩ no ũrĩgũa. Ndikani kũnyita hau kana kwenda njokera rĩngĩ. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake no kĩrĩrutwo nĩ mũndũ ũtarĩ na hinya ta ũrĩa enaguo. Na kuma hau nĩho anjirie kũgwatithania Ngai atĩ ndĩ na mori ciakwa-ĩ, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũgano rũgĩthirĩra moko-inĩ ma mũndũ mũka, njuĩrĩ ikĩenjwo. Mũrũthi ũyũ woraganaga
ukirutwo kiria kiari thiini wakio no kienjo njimire. Bwana asifiwe sana. Ni kwaga gwathika. Ngai ni akoragwo guuritie na Ngai ni akoragwo aritie, no kwaga gwathika gwitu nikuo gutuninaga. Kwaga gwathika gwitu nikuo gutuninaga. Kiroto-ini kioneki-ini gia utuku andu magwatwo ni toro munene hindi ria makorire ahinguraga andu matu. Ngai ahinguraga andu matu agakwira haha hena mbara. Tariu wahota kurota wi kwanyu thukuru iria wathomagira primary, icio menya o rimwe ni mbara cia kiroho. Ni Ngai wakwira he rugendo guthie na waga kurugama mwanya ni rugugucokia na thutha muno. Ni rugugucokia na thutha muno, nikio racokio kwanyu mucii gicagi. Ndukanakene muno giciria ati wathie gutica na ni kiroto-ini, wathie gutica kwanyu primary. Asa ni kwihariria mbara iroka cia gucokia na thutha. Wahota kurota na kambuni yanyu ya kwandikite na ni watigire wira tene. Kuri magerio-ini ukugerera ma finance. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Na ndiũĩ kana twĩ hamwe andũ a Ngai kana nĩ tũranirwo. Na harĩa ũtanaigua rĩ toria kĩũria tondũ ũhoro ũyũ nĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ gũkũ gwakwa nayo anga no irarehe thĩna. Wewe kudogwira gujokere na dinero rero. Ngai witu ni mwihokeku. Tawicirie uhoro wa mundu uria wari mugi muno. Na ni muwi ji kana ni mutaukagwo ugi wa Sulaimani ona wakorwo uimite kuri Ngai wari wa muhuro wa riwa. Ndari na thiri cia matu-ini ta ithe Daudi. Sulaimani ndoe kunyiha, oiga ni Bethsheba. Oiga no uyu ugi uria heirwo tondu awitiirie muhuro wa riwa aheirwo ugi wa thi. No ithe Daudi ndakirirwo ni Sulaimani. Sulaimani amukirire tu ona gwaka kigongona thi. Bwana asifiwe sana. Tondu ngoro ya Ngai ni endete Daudi muno. Na hatiri mundu uri wendo na wendo ta ucio tiga Jesu Kristo. Mundu wari mugi muno ri akiaritio na akihoro wa iroto ati uingi wa ndeto ri ni itumaga mundu arote. Ni matuhuho mariko wina mo mutwe. Ni ruthuro ruriku wina ruo mutwe wa mundu ndungirota na mundu wega. Tani kwi mundu njui ta miaka 7 aheagwo iroto njuru ciakwa. Iroto njuru geterera hike ko nitira itayo. Nginya na kijira ndina kiroto njariithio ni Ngai ngamenya ni kia uru. Bwana asifiwe sana. No kimwe tu kioimire yate ni kugura thuti na kirato na ngigura. No Ngai akiri mwihokeku andu a Ngai. Ndoiga atiriri ungirota kiroto gio gicoka cukuru
kiroto gyo gicoka kwanyu primary na kuguo kwina mbara cia kiroho cia gugucokia na thutha na gucokia kiria githiini waku na thutha. Nyamu ĩno no tũgũcokera rĩngĩ nĩ ũndũ wa internet tondũ ndiendaga andũ akwa makiũrĩrwo. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte ngorwo ndĩ haha, ona tiga nĩ harĩa mũtanandora na Easter inyuĩ icio tũkwaria kĩrĩa twĩ wabici. Tareke tuwe rĩrĩ line ya 16 thĩinĩ wa Ayubu 33 n'uyu hingũraga andũ matũ, n'uyu hingũraga andũ matũ na aramahingũra metoro nĩkĩ? Ngai arutaga wĩra na njĩra yake tondũ nĩ Ngai. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Adamu tondũ gĩthomete ũhoro wega rĩ, akoma rĩ, arutirwo rũbaru rũrĩkũ? Rwa mwena ũrĩkũ? Na mũnjokerie tondũ nĩ njũĩ nĩ mũthomete maandĩko. Maandĩko makiugaga mũthuri ũcio agĩkomio wega Wajiro aje roiga ndikamake Easter yao ndĩkinyĩte, Ngai arokĩgocwo nĩ gũkinya. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, arutirwo rũbaru rwa mwena ũrĩkũ? Rwa mũthoi kana ruo rĩo? Bwana asifiwe sana. Na Ngai ũyũ rĩ aragĩria andũ metoro. Aragĩria andũ metoro atĩ nĩrĩo ahingũraga andũ matũ no taro ũrĩa matarwo akawĩkĩra rũri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ai inyuĩ ndangĩkorwo arutirwo ruo mũtho ndona mũkiuga ruo rĩo. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, nĩ maandĩko ha nĩgetha tũthome tũmenye. Njĩragia ũguo nĩgetha mũndũ wĩ haha akanyita, mũndũ wothe agataũkwo. Ndona mũkiuga right side, left side, rwa ũrĩo, right side. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, rũbaru rwarutĩtwo mwena ũrĩkũ? Na mũndũ ũyũ rĩ nĩ ũrĩa akoma, na Ngai ũyũ rĩ nĩ arutaga wĩra mũndũ akoma, nĩgetha ngũhe revelation ya kiugo kĩa Ngai, nĩgetha tũhĩge. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kabisa mũthoni nĩgacomia. No Ngai ateithirie, ona andũ no magĩkwĩrorera nĩ ũndũ wa kũira. Ngwĩciria nĩ mwanyita hau ũhoro wa cure gũcoka na thutha, na nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno hau kwamba gũgũtarĩria. Nĩkĩo ndakwĩrire nĩ tũgũcoka na thutha hanini nĩgetha wambe ũmenye na wambe ũnyite maũndũ mothe. Nĩ ndona nĩ Genesis 2 kwambĩrĩria 21. Na tondũ rĩrĩa haha rĩ, andũ a Ngai rĩ, ithe ti wega gũcokia kĩũria na maandĩko, tondũ rĩu twakĩaga gũcokia kĩũria na maandĩko arabu okorwo nĩ tũrĩkirie narĩo. Na nĩ tũkwenda tũthome ibuku rĩa mũndũ gwĩtwo Judas. Mũthenya kĩambĩrĩria cigana igĩrĩ kwambĩrĩria kĩrĩa andũ aya nĩ a Ngai. Amba rĩu ũthame thĩinĩ wa Job 33:16. Twambe tũingĩre thĩinĩ wa kĩambĩrĩria. Ndĩrona Nancy Kamau nake aroiga nĩ Genesis 1:26. No andũ arĩa aingĩ rĩ maroiga nĩ Genesis tũgũkĩrora kwambĩrĩria 21. Tathikĩrĩria ũigue. Niĩ na niĩ ndĩ haha kĩambĩrĩria 2:21. Nake Jehova Ngai agĩtũma mũndũ ũcio agwatwo nĩ toro mũnene. Ugai amen. Ona rĩmwe wabici mũtuge amen.
kandi muigate namba ile yakwa nduna muthoni utwarire ko agituma mundu ucio agwatwo ni toro munene muno agikoma ningi akimuruta rufaru rumwe agicokania nyama hau ruma na ruo rufaru ru Jehova Ngai arutire mundu ucio akirukaumbania rugituika mundu muka agicoka akimutwara kwi mundu ucio nake mundu ucio akiuga atiri riu kai uyu niwe ihindi rimwe riumite mahiini makwa ona nyama yumite nyama-ini ya mwiri wakwa ni wega etagwo mundu muka tondu arutirwo thiini wa mundu murume tondu wa uguo ri mundu murume ni atigana na ithe na nyina magwatane na muka nao eri matuike mwiri umwe nao acio eri mundu na muka mari njaga gathoni Ngai witu ni mwihokeku ndenda munjiri atiriri rufaru rwari rwa mwena uriku au ni rwarutwo na niruo kawega na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha uhoro wa umbi wa Ngai ni muritu muno twira-ini ya 16 thimo ithatu ni thimo 33 sorry 16 no aifu sorry thimo yo imaku thimo ni tukwaritie uhoro wayo guoko kuura na guoko kuumaga ndenda kuga atiriri ari na rithe witu nirio ahinguraga andu matu ni ugwitikania nani na ni ugutwarana nani Ngai ni atu na nikio saitani nake amenyire mundu akoma Ngai ni amuceragira akimenya ndikinyaga tene akimenya nie ndikinyaga tene Bwana asifiwe sana ugurio wa Ngai na cioneki cia Ngai arekagiriria nginya kuri athamaki nginya kuri kanitha na kuri anabii na atongoria othe ukaguuririo ukonio uria kuhana uria guguikara na uria gwatura Bwana asifiwe sana na internet no iratuika ati Ngai tu ni mwihokeku internet ati shock ni toro munene agikoma hau niho ngwenda mwambe munyite na ruo rufaru Jehova Ngai arutire mundu ucio akirukumbania rugituika mundu muka agicoka akimutwara kwi mundu ucio na riu haha ari na rithe witu ri tondu Ngai niwe watwarire Adamu mutumia ri ni hari tofauti ya we guthi gwetha mutumia na mutumia wa kureherwo ni Ngai niwe no akindirie muno haleluya athuri mwathani arogocwo gukira uria wa guthi gwetha tariu aria mana tugia ni aguthi gwetha akureherwo ri ni mahurukaga tara mundu gwitwo Rebeka
mwana nä ire gä thima-inä taibici tå hau nä tå nä tå rä aria må thenya å kä andå a Ngai tondå hau nä hekå ritå hä ra kanitha tondå arabu kanitha å yå andå othe nä ahanyũku agwatwo nä toro må nene hä ndä ä rä a makomete å rä rä atä nä rä ahingå raga andå matå na ũtaro å rä a matarwo akawä kä ra rå ri githä na Adamu akoma toro må nene nä guo Ngai aramå cerera å yå å koragwo arä å gurio guoko kuo guorio guoko kuorĩo gũtarĩ gwa gũtorio nĩ mbara. Asifiwe sana. Tareke tuingĩre laini ya 17 nigetha tũcoke laini ya 14 Ayubu 33. Tareke tuingĩre laini ya 17 nigetha atigithie mũndũ rĩthugunda rĩrĩa erurĩte na thiĩkĩrĩrie mũndũ mwĩtĩo atigane naguo. Ũmũthĩ tũretĩĩa na iroto no kĩroto kĩa Ngai ti gĩa gũtũma wĩtĩye. Ũhoro wa ũguũrio wa Ngai ti wa gũtũma wĩtĩye. Andũ arĩa marotaga iroto cia Ngai nĩ kũmaka mamakaga. Na tarora mũndũ ta Nebukadnezaru kĩroto gĩake kĩramũmakia gĩkamũinainia kĩoneki kĩu gĩkamũinainia agetha nginya arogi moke mamũtaũrĩre na andũ arĩa othe ogĩ thĩinĩ wa Babuloni. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩroto kĩa Ngai kana ũguũrio wa Ngai ti wa mĩtheko. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Ta wĩcirie ũhoro wa kĩroto kĩa mũndũ gwĩtwo Jusufu. Kia mbere mwanake kũrota kĩroto kĩa mbere na gĩa kerĩ. Gĩa kerĩ rĩ onirio ũhoro mũritũ mũno, akĩonio ũhoro wa njata na riũa na mweri ikĩmũinamĩrĩra, ũthamaki wothe wa thĩ ũkĩmũinamĩrĩra. Tondũ njata rĩ na indo ta icio rĩ njugaga nĩ ũthamaki wa thĩ. Athi kwĩra ithe mweri rĩ atĩrĩrĩ, anga nĩ ũrenda gũthondeka niĩ na maitũguo. Tondũ andũ acio rĩ ũtaũri wao wakinyĩte hau. Nĩ kũrĩ andũ ũtaũri wa iroto ciao ndũkoragwo umĩte nyũmba-inĩ ciao, marotagĩrwo andũ ao, marotagĩrwo andũ arĩa mamegiĩ. Na nĩ ũbatiĩ nĩ ũrote kĩroto kiumĩte nja ya nyũmba ya thoguo. Ndiũĩ kana hau nĩ wanyita. Beyond the boundaries. Bwana asifiwe sana. Ithe wa Jusufu amwĩrire anga nĩ ũrenda gũthondeka niĩ na thoguo nĩ tũrĩkũinamagĩrĩra na nyũkwa nĩ tũrĩkũinamagĩrĩra na nĩ kĩroto gĩa kaigana. Ndiũĩ kana no ũhote kũririkana Jusufu arotire iroto cigana. Kĩroto nĩ kĩrĩ thĩna wakĩo, kĩoneki nĩ kĩrĩ thĩna wakĩo. Tũkũhota atĩa gũtaũkwo na kũ-differentiate ũhoro wa kĩroto na kĩoneki? Nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli tũmenye mũndũ ũrotaga atĩa, mũndũ wĩ thĩinĩ wa thĩ na mũndũ wĩ thĩinĩ wa roho ũrotaga atĩa, na iroto ici itaũragwo atĩa na ciumagĩra atĩa na cionekaga atĩa. Kĩoneki nĩ gĩteithagia bũrũri na gĩgateithia thĩ. Ta gĩkĩ kĩa Johana wa kũguũrĩrio, ũguũrio ũteithagia bũrũri, ũgateithia thamaki, ũgateithia andũ othe, na ũguũrio ũcio nĩguo wĩtagwo ũrathi. Bwana asifiwe sana.
niki gĩatũ atĩ nĩgetha atigithie mũndũ rĩthugunda rĩrĩa ethugundĩte na athiĩkĩrĩrie mũndũ mwĩtĩo atigana naguo. Take tũcoke harĩ mũndũ gwĩtwo Paulo, ethugundĩte rĩthugunda rĩrĩkũ akiumagara agĩthiĩ Dameski. Nĩũĩ gũtirĩ mũndũ warĩ mwĩtĩi ta Saulo, no rĩthugunda rĩrĩ rĩake rĩgĩtigithio rĩgĩkinyio mũico. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana rĩu nĩtwambia kũingĩrana. Ethugundĩte rĩthugunda rĩrĩkũ? Arĩa mathomete wega mũno ũhoro wa Paulo, tondũ kũrĩ andũ mathomete rũgano rwa Paulo wega mũno. Athiĩkĩrĩirio mwĩtĩo atigane naguo wa kũnina kanitha. Ngai akĩmũthiĩkĩrĩria na njĩra ya kĩoneki. Ngai akĩmũthiĩkĩrĩria atigane na mwĩtĩo. Na thĩnjĩri arĩa aninaga no atũmirwo kũrĩ o makamũigĩrĩra moko. Andũ a Ngai arĩa oragaga, arĩa etĩagĩra tondũ arĩ na power na arĩ na hinya, ariũ na arĩ ithe witũ, no kuo erekeirio. Na no kuo atũmirwo kwĩcigana nakuo. Nĩnyonaga Anania na amwe nonaga tarĩ maheni, na nĩũĩ maandĩko nĩmoigĩte ũguo. Maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, ti Paulo ahonoka athiaga kũhunjia andũ makamũũria, we ũrenda ũtũrage, ũrĩa ũraganaga mũragani ũyũ. Andũ matiĩtĩkĩtie nĩ ahonoka. He mũthuri wahonokire gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na ndiũĩ kũrĩa athire, na nĩnjĩte mbeca nyingĩ mũno cia Goldenberg, wetagwo Camless Party. Nĩ arĩ mũici mũnene, arĩ mũici biũ, na akĩbatithio nginya agĩtwo Paul. Ngwĩciria nĩ akĩrekeirwo ndiũĩ. Andũ matingĩĩtĩkia, andũ marona ũici wa Goldenberg. Kenya nĩ rĩ tũhistory tũu twa andũ kũhonoka rĩngĩ maganĩte mũno kana moraganĩte mũno, no Ngai agĩtũteithirie. Na nĩ tũingĩ twatuo nĩ mũgĩtũĩ na tũtikĩrĩ ha kwarĩrĩra mũndũ, no tondũ mũrũ wa ithe itũ tũcio nĩakĩhonokire na nĩwe ekĩte kĩũndũ kĩnene by then rĩ, ona hunjia mendaga mũno gwĩtanio nake tondũ nĩarutaga mũno. Kwanja agĩtwo Brother Paul. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Okay, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mathiĩkagĩrĩrio nĩ ũhoro wa mwarĩrie wa Ngai, muonere wa maũndũ wa Ngai, ũhoro wa kĩroto kĩa Ngai na kĩoneki kĩa Ngai, nĩgĩthengagia mwĩtĩo. Na nĩkĩo kuona mũndũ ũgwĩtwo Paulo nĩ athengeirio mwĩtĩo. Ona we ũngĩarĩrio nĩ Ngai ũrĩa we, Ngai nĩ agũthengagĩria mwĩtĩo, kamenya haiya, Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ agũthengagĩria mwĩtĩo. Ndĩrerwo atĩrĩ haha nĩ Wanjirũ atĩ ona arutwo nĩ mamwĩtĩkagĩra rĩrĩa okire gatagatĩ-inĩ kao. Ĩni mũndũ ũcio akĩnungĩte thakame, ndũngĩtĩkio ũguo. Ti kuga atĩ nĩ wĩtĩkio ũguo nĩ ũkũbatara kũrutĩrwo wĩra. No nĩ haha raini ya 17 atĩ nĩgetha atigithie mũndũ rĩthugunda rĩrĩa ethugundĩire. Ta rora mũndũ ta Cornelio, ũhoro wake warĩ mũhũthũ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Cornelio kĩroto kĩu gĩake gĩokire kana kĩoneki kĩu gĩake gĩokire mũthenya, tondũ rĩrĩa aiguire mũgambo kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩcũthĩrĩria amakĩte. Akĩrwo Cornelio, kũheana gwaku, kũhoya gwaku, gũthaithana gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Gĩkĩ kĩarĩ kĩoneki kĩega kĩa wega wakinyagĩrio mũrũ wa ithe witũ Cornelio. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mwanake ũyũ gwĩtwo Stefano. Rĩrĩa aroragithio nĩ mũrũ wa ithe Paulo rĩ, maandĩko moigaga igũrũ rĩkĩhingũka nĩ ũndũ wa Stefano. Agĩcũthĩrĩria kĩona igũrũ rĩhingũkĩte, we ndaiguaga ruo rwa mahiga. Haleluya. Ũguo ona korwo nĩ arĩ na rĩthugunda arĩ narĩo rĩtingĩagĩire,
tondu iguru ni kwemuka riemukire ta uria riemukire mundu gwitwo Ezekiel kana muru wa mundu. No tuthiĩte andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ hĩndĩ tũranyitana na inyuĩ. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ mũndũ thĩinĩ wanyu ũrĩ wekora ũrota ũguũrio-inĩ akĩhoerwo ahonoke na akahonoka biũ. Ta reke twarie ũhoro wa mwanake wetagwo Danieli. Ũũgĩ wa Danieli warĩ ũmenyo wa igũrũ mũno, na warĩ ũguũrio wa tondũ through kũhoya Ngai akĩmũguũrĩria na akĩmuonia ũrĩa mũthamaki arotete na akĩmũhe ũtaũri wa kĩroto kĩu. Ũcio nĩ ũũgĩ wa igũrũ mũno. Ta rĩngĩ ũkangũria atĩ ndĩrarotire atĩa ira, ũngĩnjĩra ndĩrarotire atĩa. No Danieli ũhoro ũcio wothe aũtambũrũkirie tarĩ hoke, aũtambũrũkirie wega tarĩ ho kĩoneki-inĩ kĩu. Ũcio nĩ ũũgĩ, na nĩ ũũgĩ ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ũũgĩ no guũrio nginya wa maandĩko maya ũheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na ndĩmũthomeire hau ibuku-inĩ rĩa James. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũraria na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa waigua, nĩ tũgũthiĩ tũgĩtaũkagwo ũhoro wa kĩroto na kĩoneki, na kĩrĩa gĩtũmaga andũ marote na kĩrĩa gĩtũmaga andũ mone cioneki. Kĩoneki kĩa Ngai nĩ kĩnyihagia mũndũ wa Ngai. Kĩroto kĩa Ngai nĩ kĩnyihagia mũndũ wa Ngai. Na nĩkĩo kĩanyihirie Jusufu, no mũndũ agĩtĩkĩra kũnyiha kĩroto-inĩ kĩa Ngai kana kĩoneki-inĩ kĩa Ngai, nĩ Ngai ũrutaga wĩra agakwambararia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ akũhingũraga matũ rĩrĩa wĩ toro. Na rũri nĩ kĩ? Tondũ rĩrĩ nĩrĩo ahingũraga andũ matũ, na ũtaaro ũrĩa matarwo akawĩkĩra rũri. Ta rĩu rũri rũrĩa ũngĩgweta ũhoro wa kũguũrĩrio, nginya kana gatoĩ wega nĩ koĩ Johana yandĩkĩtwo nĩ kũguũrĩrio. Kũguũrĩrio yandĩkĩtwo nĩ Johana. Rĩu nĩ rũri. Rũri nĩ rwekĩrirwo mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Ũngĩũria kana nĩ Samson waikĩtie irima rĩa mĩrũthi, tiga tũrĩa tũkĩendaga gũthekia andũ, kana nĩ Danieli? Bwana asifiwe sana. Kana nĩ gũkwĩra nĩ Danieli. Rũu nĩ rũri. Alafu handũ hangĩ ahunjia matariganagĩrwo rĩ, nĩ ha mũnabii wa Ngai werirwo athiĩ akahikie mũka wa maraya. Hau ahunjia othe nĩ moĩ. Rũu nĩ rũri. Handũ hangĩ ahunjia matariganagĩrwo nĩ ha Isaia, rĩrĩa erirwo athiĩ arute nguo ahunjie ndĩthĩ. Kũndũ kũingĩ kũu rĩ, rĩu no rũri. Rĩrĩa waga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na rĩrĩa wathĩnĩka mũno rĩ, ũhoyaga ũkiugaga atĩrĩ tondũ nĩ hekĩrirwo rũri. Ayubu, we Ngai woiga thĩnĩke biũ ta Ayubu. Rĩu nĩ rũri. Ũguo wĩra wothe ũrutĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai, na andũ othe magereirio kiugo-inĩ gĩkĩ na magatoranĩrio nĩkĩo, rũkoragwo arĩ rũri. Bwana asifiwe sana. Na mekĩrĩtwo rũri nĩgetha mamenyekage. Ta rĩu ũngĩũria mũndũ ũrĩa waninĩirwo indo ciake, nĩ ũkũmenya nĩ Ayubu.
Worio muthamaki uria wari na ugi muingi muno ukamenya ni Suleimani to ni mekirirwo ruri nigetha mamenyekage. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ aroturirikana. Tukinyie hau andũ a Ngai, nyambe ngarĩa gakimai, tuonana rũciũ. Bye bye, God bless you.